Mĩhang'o ya muthenya mugima ya gwethana na Kamau wa miaka 24 na Wachira wa miaka 30 demu-inĩ ya Karai ndĩnagia na umithio thutha wa eri acio kwagwo kuma muthi wa kiumia. Na tumejaribu kumtafuta na tujai kumpata. Jana kutoka Mandi tulisuhulika na tujamuona. Jana pia tulisuguka tukaenda paka moshari ya City Moshari kuwatafuta na tukuona mtu yoyote. Kuringana na arĩa matarenda kugwetwo kurerikana ati Kamau uria ni mwendia wa nduka ahingire wira o wega no atanethamba agitwo ni arume eri na ndaigana gucoka. Pengine wamehijakiwa na mwingine akaonekana pengine akitembea akahijakiwa pia. Thutha wa gwethwo thikũ 2 kirumaniririo, borithi maramũkĩra ndũmĩrĩri ya ati kwahoteka Kamau na Wachira macongoiranire nĩ ũndũ wa mũirĩtu warĩ na ndũgũ nao eri, ũguo makirwa na gũgekwo ati maikanirie demu-inĩ ĩno. Sasa kwa uhusiano na huyo mwingine tunaona ni ugumu sana kwa sababu hawajuani na Kamau atembeagi sana, ana shida kwa duka. Thutha wa athambĩri gũtinda maĩ-inĩ, dalili cia kũmona ciaringa ihiga na borithi manyitanire na andũ a mũciĩ gũcenjania meciria ma kũrĩa kũngĩ mangĩethanwo nao. Nĩ tũripotete kũndũ guothe, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩ hamwe na ithuĩ, to mũthĩ nĩ twatinda na OCS, DCIO, o tũkĩgeria na divers ya kuma megũkĩte nĩgetha matũteithĩrĩrie. Kũrĩ na hahũ nĩ gũkorwo ũrĩa warĩ wa gatatũ na ũrĩa ũraheanĩte ndũmĩrĩri kũrĩ borithi ciĩgiĩ njũkanĩrĩro ya aya eri onake nĩ athiĩte rĩũrĩro na akahoria thimũ. Mĩhang'o ya gwethana nao no ĩrathiĩ na mbere. Rĩa mũico Kamau nĩwe wahingire nduka ĩno atanacoka gũthiĩ bafu gwĩthamba kũrĩa atethambire tondũ maĩ matigĩtwo bafu. No kĩriga kĩnene kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũrĩa Kamau monanire na Wachira na matiũaine na makĩũra marĩ eri, ũndũ ũrĩa matarĩ maronekana nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Karai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.